Arĩ mũthĩ wa kũririkana atumia ndigwa thĩinĩ wa thĩ, tũkoha thabarĩ nginyagia mwena wa Raini kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa tũracemania na Rahabu Wangui, ũrĩa nĩ ũmwe wa atumia arĩa makwĩrĩirwo nĩ athuri ao gũkũ bũrũri-inĩ. Wangui agatũtarĩria mbere ya mũthuri wake ahurũkĩte, mũtũrĩre wao warĩ mwega, kuona nĩ mateithanagia maũndũ ma gwaka mũciĩ wao. Na nĩ tũikarĩte maica mega tondũ nĩ akĩndeithagia, ciana nĩ ahotaga tondũ akĩrĩ wĩra wa G4S nĩ ahotaga kũgũrĩra ciana ciake irio na kũmathomithia. No mĩaka 3 mĩhetũku, mũthuri wa Wangui nĩ arwarire na agĩtuĩka wa kũhurũka, na hau nĩho mũtũrĩre wa Wangui wagarũrũkĩire. Nĩ tĩri ikagĩrio, rĩu irima, nĩ ndokire ndĩ hau ngĩrĩra. Ngĩrwo nĩ mũtumia ũngĩ tiga kũrĩra wa ndegwa, tondũ andũ arĩa nĩ kwendia marendia indo ciaku cia nyũmba. Sister rĩu ciake twĩ kũu Kaburi. Ngucanio na kũmenererio nĩ andũ a nyũmba ya mũthuri wake, ĩkĩoya thayũ ũrĩa warĩ mũciĩ-inĩ ũcio. Makiugaga nĩ ndoraga mũndũ wao, makĩanjia kũrehe thĩna, makiugaga ahikirie mũirĩtu wa Kabete, maũndũ marĩ maingĩ. Ũndũ ũyũ wacũngĩrĩirie mũtũrĩre nginya wa ciana ciake ũkorwo ũgĩcenjia. Ndahagĩraga thaburia ya ĩtarĩ, ngoya thagiri ndĩrĩ mwaki, ngoya thaburia na maĩ, ngakunĩka, ngaigĩrĩra hau nĩgetha ciana ici igĩe na mwĩhoko atĩ gwĩ kĩndũ kĩrahĩa na hatirĩ kĩndũ, na nĩ ũtukũ ciana igakoma. Thengia wa maya mothe, Wangui akĩrũgama na mũciĩ wake nginyagia akĩhota kũrũgama rĩngĩ, ona kũrehe atumia angĩ take hamwe. Tukĩrana o hĩndĩ ĩyo nĩ tũkũruta ciringi 50 tuoe kura yũthwo ĩrĩa nĩ andũ aigana ona irĩ gũkorwo ciĩho. Nĩ twathire kura na ngĩbandikio nĩ ndambire kũrĩa ndĩ namba ĩmwe. Mũtũrĩre wa Wangui rĩu nĩ ũcenjetie, kuona rĩu nĩ ahotete kwĩhanda rĩngĩ na gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wake. Nĩ ngona gĩa kũrĩa, ngona horo wa kũrĩha nyũmba teno, tũmahitaji tũrĩa tũrendekana. Mwana ta ũyũ wathomagĩra private, ngahota ũyũ onake athomaga private, ngahota gũkĩmũthomithio hau. Na tondũ ũtamerithĩtie ndatigaga kũhanda, kĩoneki kĩa Wangui kuma arĩ mũnini kĩarĩ gũtuĩka mwarimũ, na rĩu nĩ ahotete gũcoka cukuru nĩguo kũhingia kĩoneki gĩake o ta ũrĩa tũirerirĩirie. Wangui nĩ ũmwe wa atumia gatagatĩ ka atumia mirioni nyingĩ arĩa makoragwo matigĩtwo na mathĩna na mĩtangĩko mĩingĩ thutha wa athuri ao kũhurũka, no mũthĩ arĩ mũthĩ ũrĩa makoragwo makĩgeria gũkinyĩra ihoto ciao na kũgeria gũka na mĩbango na mĩtaratara ya kũmahotithia kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao, hamwe na gũtwarithia mĩtũrĩre yao na ya ciana ciao na mbere, tũkamendithĩria ũgacĩru mĩbango-inĩ yo yothe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩta Wanjikũ wa Wanjikũ.